Ani. Na thikũ ici ndigua agĩtwo Doyen. I think that was for campaign. Oh, rĩu rĩarĩ rĩa gwetha kura. Yes. Nĩ athiakĩra andũ ataiwe mwĩyai akamba mwĩazeo mwĩyai nĩ mũceo. Mũthĩ nĩ ambirie tua yake ya Ukambani nĩ thikũ ithatũ. Nĩ nĩ rũrĩmĩ rũhũthũ mũno. Ndagĩtarĩ William nĩ amenyaga o kũndũ athiĩ, nĩ amenyaga ngeithi cia kũu na kuga tũũndũ twĩrĩ tũtatũ wega biũ. Ona rũgongo ũkauga Ngai no mwega hĩndĩ njonthe. Urogoche urogoche Regejo viva magiganya. Ũraririkania andũ amwe maũndũ mathirire. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe pamoja. Last week nĩ ararĩ rũgũrũ. Arĩ rũgũrũ. Ĩ arauga Orangwa Naruto norangwa. Ũmũthĩ ikamba-inĩ. Ikamba-inĩ rĩu arauga mwĩyai-inĩ museo akamba mwĩyaseo Bwana Yesu asifiwe. You have to give it up to him. He knows how to work a crowd. Yes. Yes. No rĩu rĩ nĩagĩire ka hit kidogo kũrĩa Ikamba. Ndiũĩ kana nĩwarikana kaũndũ kahanĩkĩte kũrĩa rĩrĩa kĩana gĩa Simba kĩarĩ bado wabici-inĩ. O atanenyerio. Ĩĩ gĩtanaheo ritaya ya tene. First retirement. Ĩtagwo compulsory. Gwĩ kũndũ mathiĩte kũrĩa kwa Mheshimiwa Karemba, gwĩtagwo atĩa? Kwa Karemba nĩ Embu kũu. Karemba nĩ wa Runyenjes. Runyenjes. Mũtumia wĩ hau akiuga nama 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 na ndaramenya Rigathĩ nũ. Aca marĩ mbere North. Yes. Kwa Rũkũ hĩndĩ ĩyo Rũkũ arĩ MP mbere North. Ĩ no Karemba arĩ hau. Yes. Marĩ mbere. Rĩu ũmũthĩ mũgathe rĩ he mũtumia macemanie kũrĩa Ikamba. Mũtumia ũcio auga mbere ya Ngai niĩ ndirakũmenya. Arigwo nĩ mũthamaki wa bũrũri. Tũkarigwo atũrakũ. Ũcio nake nĩ arigwo. Ndamũria atĩrĩrĩ, habari yako mama? Sasa mimi unanijua ama pia mimi ni mgeni kwako? Kusema kweli hiyo sura ni mgeni. Alo Mario he. Kari wako. Unataka kusema hujawahi niona mahali? Ai. Ni vile tu ninajua Kalonzo sana. Kuna vile mnaenda kukulana. Lakini Kalonzo sio mlevu. Kalonzo si mlevu na wewe umeonja rangi kidogo. Si uniambie tu kuliko tusinde tukizungu sana hivi. Uniambie kwa sababu naona kabisa kuna mahali nimekuona. Sasa unataka kusema hujui kabisa hata hujawahi sikia kuona mtu kama mimi. Sasa nafikiria ni mbio. Unaendanga marathon gani? Sasa wewe mambo ya mbio inatokea wapi mama? Ukimbi? Wewe si mkimbiaji. Hauendangi marathon? Okay, unajua ndio naona umevaa reflector lakini hiyo sura yako sio ya nduthi. Unakaa mtu anakula vizuri na analala mapema. Unajua nimekuwa na reflector nikafikiria labda ni watu wa nduthi. Lakini nikikuangalia vile unakata viatu hiyo, lakini hiyo kiatu hiyo sio ya nduthi. Inakataa nini? Noe noe. Sasa nimekuona acha ngai mundu ndamuonere vaye changaiwe. Kwa mambo lika na kidogo. Wacha nikumbusi niambie usiniambie. Wacha nifikirie. Wacha nifikirie, wacha nifikirie. Vizuri. Ah, nimekujua. Si wewe ndio unakuanga manager kwa stage yake na atwa. Sasa mimi umesema ni mtu ya stage tena wewe. Unataka kusema hata ukiangalia vyombo vya habari hujawahi ona hii sura. Ai. Ai. Lakini naona kama nimewahi kuona wapi. Okay, basi niambie tu kweli. Munaimbanga na Maima. Mukunywa solo kana bass guitar. Sasa Maima mwenyewe ndiye muizi namjua kabisa. Sasa labda kuna mtu anampigia ngita kuna ile rangi yako. Anaitwa Kasioka. Lakini sasa Kasioka hana hiyo sauti yako, sauti ya Kasioka ni konda. Mimi kusema ukweli najua kabisa kuna mahali nimekuona. Hebu nitajie jina yako ya kwanza. Nitajie jina yako ya kwanza. Ya kwanza ni gani? William. Hiyo si ni familia kina ndi mama. Bato. Umesema wewe ni Mkenya. Sasa wewe una mama uko na mchezo ama unajua ile kitu wewe unasema? Si yesi. Sababu nikiangalia ninaona wewe si wa maeneo hii. Na wewe sio nani. Ama ni ngulujo ule anatuzianga asali. Sasa asali mtoto yangu ndio anaweka nyuki. Mimi Agora, bena vendo mwezi osu. Ndwese muntu osu we. Ndi mwese. Inya mbinya we kwambeka we inya mbinya. Muntu osu ndumwese mutumi osu. Ndakwiye ikamba mutumia no. Ni muthuri. Akoria mutumia o ndimwese kabisa. Ninakelia usuvya me akili syakwa. Ndi Ndiese. Kwambweke we. Kwambweke. Unakuanga mamvaza ama Nairobi. Na wewe si ndereva wa matatu. Umesema uendangi na kinatwa. Katethiosu. Mbenjo. Ya. Unajua umevaa tu kama madereva hizo manguo zina. Ama wewe ni Wakilome. Unajua watu Wakilome hatuwajui sana. Ya. Mimi sasa itabidi nikupatie munji uniambie jina yako. Nimeshindwa. No mutumio so nda ililikana kabisa. Kuilikana. Lakini sura yenyewe ni oka kindoko. No indi. Payatu asema nie. Pauni bo ai. Ama we ni pastor wa diocese kani? Na mlikuwa mmekuja kuona Ndalaya. Mlikuwa mmekuja kuona Ndalaya. Alafu ndio mubanye. Ndio mubanye. Sasa nataka nikueleze ndio uelewe vizuri kabisa. Mimi sasa vile unaniona naitwa William Ruto. Mimi ndio rais wa nchi. Ya! Natemania kigoki na matemana. Kiguthuko kiao kia kimakone kire kaugo kananu. Kaugo gone ucio wa ndirango. Gatari Jesu mwingi. Na kwa TV unakaanga mkubwa. Hai. Ama nilibuleta inaduma nisikuyue. Ebu toa ngovia. Agi ni yeye never be acha kinyewe. William Ruto. Ithi acha lini? Ja. Ah. Ai ni udika wote kaugo kau. Ũcio nĩguo mũtino wa kũndiru na rĩrĩ andũ random. Iyo kũria andũ. Nĩ aigana maramenya. Nĩ aigana maramenya gũkũ. Njĩtagwo ngoni wa kaigua wa nyũkwa. Hasi ni wewe. Iya, na nikaona mkicheza hapa kitu hiki kitunguu ni mukalangile. Changaiwe. Ya. Basi utaniwazia kitu. Kũgũra rĩtwa. Ũyũ ndagĩbangwo nake. Ũcio rĩ. Nĩ ũhũthũ ainũke ũrĩa aumire mũciĩ. Gũtiramenyeka kana nĩ kwĩrigithia. We mũno no akwĩrigithie. Ati mũtumia ũcio nĩ wamagia sana. Mũtumia ũyũ nĩwe raici wa kũndũ kũu. Na atumia angĩ othe metawata. Hazi. Nginya kĩndĩkĩ. Wonake nĩwe wacũlano. Mwandeke we. Hebu sema noma. Hebu pika noma. Atemania kaua ni yeye. Watigia hani. Thonga thonga.